ndakwira marata na muthikiriria wa rwega rwa maana tuthiete na mbere na ndereti uria tuiguaga mugambo wa murithi witu agitutongoria agituonia njira kana twagirwo gukorwo tukigera mwaka uyu wi wothe. Ni tuli na matanya na mioroto mingi muno iria tungienda kuhingia mwaka uyu na hana ta ciana cia Ngai tondu tithwe twitongoragia, ni tuli na murithi ututongoragia. Ni wega tuyuria atiriri tungigua mugambo wake atia, atutongoragia atia, tungimenya maundu maria arenda twike na maria angienda tutigane na mwatia, tungi make sure tutinacokera maundu maria tuturaga twikaga miaka mihituku atia nigetha tugie na result njeru. Uhoro ucio niguo tukoretwo tukirora na last week ni tuonire ati relationship itu na Ngai yumanaga na wendo uria tukoragwo tuli hamwe nake. Rikana to celebrate Valentines na tukiona ati wendo munene uria Ngai onanagia kuri ciana ciake ni kwirutaniria, ni kwirutira kuria erutire na toguo igongona ria kwirutira ati murithi uria mwega ni aheanaga moyo wake ni undu wa ngondu. Na tuyite na mbere tukona ati ni kuri maundu maingi muno mangihanika tugitwarana na Ngai. Wendo wa Ngai nduringagiririo kana ti wendo uria Ngai okaga agakuboci. Ngai endaga wike uria uraigua ngoro yaku ikienda. Uguo wendo wa Ngai ri ti uria wa kuringiririo. Na goco tukona atiriri ati ona tungikinya handu ni twahitia ri kana tutineka fiu uria Ngai ekwendaga twike ri, undu ucio ndungikanja mubango wa Ngai na miturire itu. Mubango wa Ngai no ucokaga ugakinyanira, no ucokaga ukahanika tondu tuli ciana cia Ngai. No muthirira tuone atiriri ati okorwo ni hari kiugo Jesu acokerire maita maingi akiaria na arutwo ake na arumiriria ake ni haria ameraga wimenyagirerei, ni ameraga wimenyererei, mwihugage. Ni kuri Kikuyu kiuga uguo wihuge. In other words, ni ameraga ati ni wega kumenya ati maundu ti matire sawa haria tuli ni tukoragwo na thu. Jesu ni atikire time eria arutwo wake ni kuri thu, ni kuri thu ya bururi, ni kuri thu ya thino kana thino muturaga, ni kuri thu icangacanga taburuthi igietha mundu wa gutambura. Ni akinyire akimera ati maundu matikoragwo meoki uria mureciria, ni wega mwihugage, ni wega mwimenyagirire. Tuthomaga ni ibuku ria Mathayo 26 mureni wa 41 atiriri, mwihugei na muhoe niguo mutikagwe magerio-ini. Icio ni ciugo cia Mwathani Jesu. Ngoro ni kwenda no mwiri nduri na hinya. Na torita rimwe amerire mehuge, ni ameraga ni wega mwihuge. Ni kuri natho ikoragwo igetha kamweke ga kumugwithia, ni kuri natho ikoragwo igetha kamweke ga mubango ria Ngai ari naguo na muturire yanyu ri ufiro. Ni kuri tho ikoragwo igetha haria mungigwira, haria mungihoterwo. Na nikio Jesu aramera na kamacokera wimenyagirerei. Ugitwarana na Ngai mwaka uyu thiini wa maundu maria uramwihokera ri ugimenyerera atia? Ni ata Ngai arakwira wihuge? Ni Ngai arakwira ati maundu matire mego goreciria? Ni wega uikarage ukihugaga na thutha, ni wega uikarage ukimenyaga ni kukwina mitego, ni wega uikarage ukiroraga marima maria ngoma akwenjeire? Ni ha Ngai arakwira wihuge? Toko hinde mawira ukipasiu ni ukona guoko kwa Ngai gugitheremia wira waku, no shaitani no eguka ekire mitego ya corruption. Na nikio Jesu arakwira ugithie na mbere ri wihuge. Tokorwo ni relationship yaku na mwendwa waku, ngoma ni eguka ekire mitego ya corruption kana ni eguka ekire maundu ma gukuhingica, ni ha Ngai arakwira wihuge. Ni tuli na thu. Jesu ni enda guturirikania ni tuli na thu na maundu matikoragwo me cool iria tungienda gwiciria niguo makoragwo mahana. Na nikio aratwira tuhana ta ciana cia Ngai tuikare tukihugaga. Ni tuli na thu, tuli andu mat na maita mothe ngoma no eke atia, ngoma no atumomokere no atureheire yundu. Na nikio hari wega kwimenyagirira na kwihuga. Ugitwarana na Ngai thiini wa maundu maria uretikia Ngai ni egwikira mwaka uyu na ni egukuhingiria. Ngai ni aragucokerera na agakwira atiriri wihuge,
wihuge maundu ti cool igoreshira ni cool maundu ti mega igoreshira mari cool ni mega he is in control no kumwe ngoma ni arihaga magerio na kumwe ni arihaga mathina na mothe nigetha agerie na inainie witikio waku na kuhinge ririkana kinya Jesu ni ageririo agethie weru-ini Adamu na Hawa ni mageririo onawe ni ukugerio na nikio riri wihuge tondu ni kuri na thwira canga igetha mundu wa gutambura reke tuhoe tucokerie ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni guturirikania twihuge maita maingi ni tuthiaga thiini wa muturire uyu tutari na tho no ni waturirikania ni turi na tho icangaga igetha mundu igiananga teithia my brother na my sister tumenye ni wega tuikarage na njira ya kwihuga tumenyage ni wega Mwathani mwega tugaikaraga tukihoyaga na nigetha tutigatuike andu akuwa magerio-ini ni twaguthia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen kiria kurathimena Ngai agwikaga ndacokia ngatho na ndakena muno ni undu wa time yaku wikirathimo na ni thengiu muno ni undu wa kunyitanira hamwe nani ona gucia message na mundu ungi gatuika kirathimo rathimo ni Ngai ni thengiu muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kigo giake angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike Mwathani na Mwonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rindi thutha wakwa ugatiriri Mwathani Jesu ni thengiu ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na Mwathani wa muturira wakwa kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa thengiu ni kuhonokia amen angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua ni akuhonokia na ni watuika umwe thiini wa nyumba yake Ngai akurathime thengiu ni kunyitana hamwe nani asante